Name cia iria ciatumire okay in the limelight. I'm telling you. Rugirite ndiratuire gwetereire thini wa album ya mbere. Eni. Kaina nyimbo kagura mburoti. Na matakaya. Kage indo. Eni no kage ma studio. I'm telling you. Eko ndo takigira kanyamu. Asa. Ogoya kanyamu tu. Kaya to kurathima. Ne consistency ndio ya bata. Yes. Wakambia ugiciria ri tondu waguo gukorwo gikatia. No gwiraga atiriri. Miaka no haha ya kuma 25 ri. Miaka ya 25. Uthi gukinya 35 ri. We waguo guikara ta arume ari angi. Utaina maundu maraguthumbura. Utaina maundu marakugia. Tondu warikia riu watonya miaka ya bote ri. Miaka ine ya bote. Hindo niguo ririkanaga ati kuguikaraga ri. Ti gwaku. Ukambereria gwika mathabu ma mbeca iria urihite landlord ucio. Eni kuma rira waingirire broti yake. Exactly. Hindo niguo ambagia kuririkana kuu ti gwaku. Wagikinya miaka ya 40 na hindo no ko riu ni ukihikanitie na ukirire ngina twana ta twiri uguo. Riu no ambagiriria kuona atiriri we nawe ri tondu gicagi kwanyu ni kuria mwitaga Nyahururu ri ukambia kwiuria gakiuria kana no nikuo ugacoka kwanyu Nyahururu hare papa wanyu akugaire ni akugaire ka mugundo ri magawaru kanyamuke au atamenyaga ni gatu gatiganire wega inuthu na tikutikuota gatiganire wega ukambiriria riu kuigua ta wi mucerere no karora andu makinya miaka iyo na 40 ona atari aci mona mundu na atari mucerere ndio niguo igua mundu akwira ati ndiagurire kaburoti uragurire ku andi akagurie na M-Pesa kuria matu akagurie ngirigana ria 20 kuma barabara main ni kilomita 50 kuingira ukamuria atiriri na ni uthiete kuona ukakiona kaburoti ni uthiete kuona buroti akwira ni ndari kuo na engiona ti kundu kuru no ri nguaga atiriri Ngai no atuteithirie tondu riu ni ndirona ngiaka kindu kiriku kundu kou wakimuria riu ri ureciria atia ndireciria gukendia nguaga atiriri no ukorwo na thendi ni ngunengere we ngutigire wakimwira niona mbeca ndire aikuria riu weri we ni ugurite handu ungiaka ukamwira aca nduge ngutware ku aragurire matu matu athi gukuonia broti ugacokera bara kamwani ndirakira au kuma main road ndirakira au wathi kilomita 20 ukamuria ri kumagia au ukiragwo ni matu na wathi biuri ugitikira guthie ri ni ukoraga muriganitie na Garissa kora kuria mwatonyera ni mutitu akora muriganitie na Garissa broti akiriganitie na utire mai utire thitima utire bara no ne rari mutibi akenera agurire broti matu agurie broti kondo magiaka ati ona kono ku develop ukora ati ona rwai andu aria magurire mbere ri mera ko magura githaka toguo ana njunja kuria njunja respect kuria mena njunja farm aku broti ja haicire tena goro taki ona kuria kundu gwitagwo gwiteithie kuria mbere biu ni kundu gwitagwo ngandu kuria andu mariagwo ni hiti gukurigania na kira othia kwiragirwo broti ugathie mukaingirira haria Mangu High School mugatonyera hau ugona handikitwo welcome to manager ibareke ngwire tondu anathie muthuri andu aretera kumuthenya ungi ugagwa welcome to manager wi mwena uri ungi wa kabiti na waingirira kiria ajuja ugakorwo mwana ucio muriganitie riu na kabiti umora kwa muthike na mothonyera
na mwathonyera njuja wambe uthii ukonio kuria gwika atia ugwaka muthie wakinyia miaka ya 40 ri sometimes you end up making very wrong decisions handu ramenya by the way ona ndugaka no ndirenda kuigua ati wina kaburoti na kuona wina andu makiaria horo wa buroti ona wina yo no aragia horo wa migunda wina title oya no gona title cia matu ukorwo na 10 title 10 cia matu ndwiko ni wanu twendi uratugura na kiria na mpesa uratugura na mpesa na sako turoni twa sako uratugura na mpesa uraikiria mukwenderia ukamwira akurehere kiria akurehere title kagura ta 10 ugatuiga wega ta 10 wakorwo wina tuo tubita by 100 ta 10 ndo icio no 1.2 handu habecirio ro gucokania mbeca ta icio ugure njunja ri ugathi ukagura na kou thutha miaka ena ri thutha miaka ena ukorie buroti radio tia na kou ugerwo no 125 yaizete rangiri aizera ngiri thano tu ona ndokiuga ati ni kwendio kwendia ugakiuga kireke tugikare muico ri ucokaga ona guku no guo cokaga by the way waicoka na guku riu ugakioya roni wega sako-ini yakwanyu wira-ini rwa milioni ici milioni igiri ugathie rwai aria Kamuru Joska KBC oya buroti ya 50 by 100 hau ukenderio milioni igiri ukagura milioni igiri warikia kugura milioni icio igiri ri githwa kiambia gukiriha roni rwa sako roni rwa sako ri ni rwa miaka 3 uriha ukariha miaka 3 warikia ri ugeciria riu ni gwaka urenda gwika atia gwaka ningi wa ingi gwaka ndukwoya ingi thutha miaka 3 ri ugacoka ukuria matu na kou ukoria iria ima atia ugerwo irakinya 126 thutha miaka 3 ningi ahicete na ngiri matu ukiriganitie na icioro haria buroti weri iriganitie na icioro gutire development yone mwekindu kou kuma na wagurire ona kwina miaka 8 na no ithaka utigwate mokinya bara ithaka nocio ni wega mundu emenyerere tondu gwenda kwira wina miaka iyo ndakwira 40 kuma 40 kwambata you can make very wrong decisions you can make very wrong decisions tondu naku kwina raithi nima kwina raithi na ni kwega no okorwo reciria horo wa kuigithia ri kana handu kanyita unyite ati wendie wake ri kana handu kunyita tuburoti twa na ihenya nigetha wendie gaka wake gaka ri ndugecirie kwamba guthie na kou aca ambo wethe handu ngi invest ni ukuhia twara kou ni kwa mundu riri ni kwa mundu wa kiria uwaigua wa kuigithia mundu renda kuigithia utari na ihenya ati mbeca ndu acikare bengi ri tondu tari ndungituika ati waga na kou matu ugage Nairobi umuthenya na wina ngari yaku ndukiuka ona ina ngari yaku ndukiuka ona ina ngari yaku itakushinda wanyita koguo tondu mundu aiguaga atengeretio ni maundu ukambia kuona ciana ciaku by the way ni inenehire tondu riu kambere waiciarite wina 26 koguo riu wi vote ri ke votini ithi tikukiuga ni kurua ararua ucio athie high school wambagia kuona maundu mena nduma kiundu kiho riu kagiciria wega ndi wethe uria riu nigetha undu ungimahandu ngimathondekera kamuci mangiikara woe roni uko urenda gwaka handu hakuhi na biacara yaku no aiko biacara ciaku ciina kou ri ina kou no ugure tuona ungikigura ta 30 tuikare hau ni woe roni ugure ta 30 uthii wenderio ni auria dhahabu makwenderie ta 30 na wandu twendi na githiti 3.6 ukiheo ni sako ugure ta 30 urithagie ng'ombe kou we uturi urihaga roni rwa sako riu we uikare na kou tondu uikarie na kou tondu guka Nairobi ni undu muritu muno no nginya utume thabari aguka guku na ciana ciaku cithamie cithomegere na kou ni makamenya giikamba tere akarudia gikamba tere mundu ari 25 akinya 25 nginya 35 ndakaigithia kindu au diga we ngura maisha miaka ya bota guthie na iguru ni
ya gitango giko minoga gitangiko gutangika muthuri uthaa ici nĩ mĩako gathuri kaĩ karaja cuma itiragũrĩka ciĩna goro taki cuma na yahaicaga ũrĩa wagũrwo mũthĩ tiguo rũciũ ũgakora ũgakora ningĩ nĩ irongereirwo rĩngĩ one rĩu ũtuĩka atĩ ũragiĩka wĩna mĩaka ya 26 nginya 30 atĩ nĩ maburoti ũragũra wĩna mĩaka 26 27 ũkahaga bota-inĩ ruo rũtigũkorwo rwĩ rũnene aurua ya rĩngĩ kuma 25 nginya 35 rĩa maica biũ wĩrĩa kura maica kabisa tia ũtinda atĩ ũkĩambĩrĩria kuga atĩ anga nĩ gwaka ũraka ona woka bote no ũgaka mũtumia ndabataire kũhika akore mwanake atĩ nĩ ararĩ na kĩeha aca ona bote no ũgaka ũgekorwo ũgĩaka tondũ warĩkia gwaka nyũmba yaku rĩ ya gũikara rĩ wambagia nĩ gwĩciria ũrĩa ũkwambatia buroti andũ mokage gũkombora gwaku wĩna mĩaka ya bote ũtirĩ kũhumũka ũtirĩ kũhurũka ona hanini ũtirĩ kũhũmũka waringa mĩaka ya bote ũtikorwo na kũhũmũka aca na hĩndĩ ona nĩguo nginya ũkoragwo ũgĩciria atĩ kana nĩ ũgũcenjia ngari ũkorwo Ngai nĩ agũteithĩtie na ĩmwe wakira ũgeciria nĩ ũgũcenjia ngari ũracenjia ngari no ũraka kamuru na ciana nacio nĩcio ciathiĩ kũingĩra secondary rĩu harĩa ũkaga kwana tũrenda kũhurũka rĩ nĩ mĩaka-inĩ ya 60 nake Caithan nĩ agagũtũmĩra mĩrimũ ũrĩa ũreigĩire rĩ Caithan nake agũtũmagĩra mĩrimũ ũgakua ũkahaica ũrĩrĩ wega ũtarĩ na mbara ũkaremwo nĩ gũkĩra rũcinĩ na nduma na thĩna ningĩ ũkorwo ũkarorio thibitarĩ ũtuĩka atĩ mahĩndĩ maku rĩ mena heho wehũrithirie wĩ mwanake nĩ hĩndĩ rĩu mĩaka ĩrĩa 25 nginya 35 warĩaga maica rĩ kũndũ ũtathiaga wanyuagĩra ngendeni twendaga kũndũ gũtonya thĩinĩ wanyuagĩra ngendeni hĩndĩ ĩyo ngambĩrĩria kũrurumũkwo akinya 60 ũrĩa wararaga ũkĩũrũra rĩ ũtukũ na kũnyua njohi ĩmwe hiũ na ĩmwe hehu rĩ gũtukania na gwĩtia on the rocks na gwĩtia mahiga mangĩ maheanagwo kũu kĩrĩa rĩ maheanagwo irabu-inĩ rĩ rĩu wĩna mĩaka ya 60 rĩ koguo ha ũguo araigua angĩkwĩra ũguo ndakwĩra 25 gũkũ ũguo nginya 40 hau ũguo ũtinda ũgĩciria ũhoro wa maũndũ maingĩ aca usifikiria mambo mingi kura maica werea maica vote nĩ raiguire mũndũ aiga atĩ life starts at 40 ũcio arĩ tiki amenyete biũ no araiguire ambagĩria ati vote rĩ nĩ menyamarĩko tikoragwo ũndũ ũngĩ aca arĩu thimiti nĩguo wambatĩrĩire rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩna raithi aca ona mabundi rĩ gũtakĩrĩ bundi ũngĩ wa ciringi 800 gũtirĩ bundi ũngĩtĩkĩra 800 gũtirĩ matioyaga ũcio no anga andũ amwe rĩu nĩ ya 12 15 andũ a moko nĩ 700 ũgĩcoke ũkĩnjĩre ũrenda kũhe thĩna wa gũthura mabundi wĩna mĩaka 25 andũ nginya kũrĩa ciumaga ũrie kĩrĩa ũrie D16 ũgwĩre rauma ngiri igĩrĩ na mbeca igũrũ cuma ĩmwe niĩ mũguo takara na bundi akwandĩkĩire arenda ta icio 130 nĩcio arenda na ti cia tene cia kũrĩkia nyũmba icio aca nĩ gacirambura hũra akwandĩkĩire wega mũno icio arenda 130 na ĩmwe nĩ ngiri igĩrĩ na magana ĩni ũkendwo ĩngĩ twĩtaga D10 wewe na raima ngiri 1,800 nĩguo rauma na bundi nĩ akwandĩkĩire wega mũno icio arenda 200 na wĩna mĩaka 25 tiga maũndũ macio ayo ya goro nyua tiga maũndũ macio wetha kanyamũ kega ũnyue na wĩtie mahiga tondũ ningĩ wa gũcumbũka akinya mĩaka 60 tia mahiga no ndaire gũkorwo ũgĩgie nĩ mabundi atĩ wĩna mĩaka 28 ũkabote wakinya u bote rĩ ĩrĩo nĩguo ũmenyaga maũndũ ũrĩa maikaraga ũkamenya kũrĩa ciuma irendio raithi ũiguaga tarĩ gũtengerio tengeretio na ĩrĩo nĩguo mũndũ ũmenyaga atĩrĩrĩ ona nĩ ũhoragia thimũ ũkĩambuka mathirĩ ũkaũria thikũ cigana igĩrĩ na kwaga kuoya thimũ ũtoĩ thikũ igĩrĩ ũkamĩhoria wamĩhutĩria ruo totia Saturday tondũ ũmenyaga mabundi nĩguo mambagia gwĩka atĩ ũkamĩhingũrĩra mandi ũkamwĩra nĩ ũkũgerera site-inĩ ũkũmacoti nĩ ũramacoti
waithi kumacoti hindi yo ĩĩ ona nyamarĩka ũkarĩa thĩna na mĩaka ĩyo ĩĩ ababa anyu ndagũteithagia no wagũciarire asante sana.